Kwenda guthiko. Nigũthambia kwĩrote heane thimũ. Yako ndiraya. Ndiraya ndwanyu. Ndiraya pesa. Soko nyuthi. Ndiraya thimũ. Ndiraya kamera. Ndiraya kamera. Ndio ndatuma mbia cia game app nigetha njuke. Thimũ yaku nĩ official. Ndiacenjia thĩinĩ. Tũtigwĩkĩra thimũ-inĩ yaku. Nduke atĩrĩrĩ. Sumbe yako. Ile gũthira. Tumie mpaka kupitia. Nani? Ukimeo sio kigalo yako yake yako 72. Ni yako bado mo kadiri tumira. Ndio yako ni digital phone call. Okoli. Abaita jochile. Sasa ilikuwa kumbia ikiwa ndani yako ni wako sasa. Akiondoka wewe mtu. The same way hata wao wanasemanga. Ni club. Wanaika mimi na wao kwa hizo. Ili dunia ni bro. Ni saa god tu. Ni wako mwina yake. Ma. Salima ndio yako ni. Oni ekiria. Akisasa yako kwa kamenje pia. Kauli yangu. Urira muri atiriri. Service yake ndio no. Desho muri no. Okay. Atakuja late. No keki ndio ngoje. Aroka mkuu yetu na pia. Unajua shida yake ni akati simu. Wewe ndio wewe. Sasa yako ngende tano. Oyo. Ali. Roka na sigara manende service yake ndio ya adira. Ibu imagine hata akikuja anza mmenye wewe kitu mmoja na adira. Sangapi aduka ndio kuvikoma ngamba ndio tutaje yeta mara nejare tena tata basi wewe kuja the next hour the next one hour is kopo iko fiti unatoka sangapi napenda kutoka wapi sisi anataka kutoka ndio kuja hiyo hadi sasa ya jikoni no hay nada. Sale que ni como agua ahí, esa manía agua ahí. Oye, que no más que ahora. Yo sa shida ni. Ama sasa hadi kama ni saa moja waende kwa sawa. Ana
Bwana asifiwe. Tuna apologize kwa sababu ya kuwa conflicted kidogo na time. Lakini wale walibahatika ni Kiswahili service supposed to wapatia all our energy. Baba askofu anawahubiria, akawapatia Holy Communion, na tena alafu na akawafanyia anointing for the first time. Kwa hivyo Kikuyu Service umesacrifice kwa sababu ya ndugu wetu wa Kiswahili service, na tumpigie Bwana makofi kwa sababu. So leo tumebahatika through Bishop kulikuwa na Bishop Joseph kama ambaye anaitwa professor na canon ya church. Kwa hivyo karibu ni hawa the bishop na PCC tukiwa na makofi kwa sababu. So asante sana ni service wa familia na najua kwa sababu tunashukuru kwa sababu ya nafasi umetupatia. Asante kwa sababu ya zile kazi zote ambazo Mungu ametusaidia tuweze kufanya kwa siku hii leo. Asante Mungu kwa sababu ya zile services ambazo tumeserve kwa Kiswahili service na also kwa English service. Tunapoanza hivi na Kikuyu service tunabariki kwa ajili ya kufanya nalo kwa sababu Mungu mwaminifu katika Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumesimama hivyo tunaenda kwa section ya Holy Communion. Session ya Holy Communion kwa jamii ya Mungu. Verse 145. Actually 148. Bwana ni alikanganywe. Tendea Yehova wanakeria kiole kiliokuwa. Otigimu ituma ape Yehova. Ndaki vile nyama vile. Washai moda vile. Na chini. Ngai mwene yote na wewe haga odelu mambo mayamu aprago mari mahide dukai nyoe kidosio de shago shito tutie na utu alapole na nyodo wao wa kodeu nega tobote kodiaga odelime natogo shiraye litwali yaku nyodo wa Yesu Kristo wa halicho tutaingia kwa madhani na jirani haya ndio Grace na page
ndukandisumikire nyumba ya mundu uria ungi, ndukandisumikire muthuri kana mutumia wa mundu ungi, kana ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu wanja, kana ndigiri yake, kana ndegwa yake, kana kindu o giothe ki mundu kia mundu uria ungi. Amen. Mwathani tukwirenda na wandike mathani maya mothe ndoini citu twakuhoya. Twigue ithomo ria mbere.
ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana mũrango wa 14 kwambĩrĩria mũhari wa 21. Ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio witũ ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana mũrango wa 14 mũhari wa 21. Ũrĩa ũikaraga na maathani makwa na akamamenyagĩrĩra-rĩ, ũcio nowe ũnyendete. Nake ũrĩa ũnyenda nĩarĩendagwo nĩ Awa, ona niĩ nĩndĩmwendaga na nĩndĩyonithanagia we. Nake Judasi, na ti Judasi ũrĩa Isikarioti, akĩmũũria, Mwathani, kaĩ gũtuĩkĩte atĩa tondũ ũrĩtwĩyonithagia ũthiũ ithuĩ na ndwĩyonithagia kĩrĩndĩ gĩothe? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, mũndũ akorwo nĩenyenda arĩmenyagĩrĩra uuge wakwa, nake Awa nĩarĩmwendaga na nĩtũrĩũka kũrĩ we tũtũranie nake. Ũrĩa ũtanyenda amenyagĩrĩra ciugo ciakwa, naguo ũhoro ũrĩa ũiguaga ti wakwa, nĩ wa Ithe witũ ũrĩa wandekirie. Maũndũ macio ndamwĩrĩte tũrĩ o na inyuĩ, no rĩrĩ mũteithia o ũcio Roho Mũtheru ũrĩa ũkaarekio nĩ Ithe witũ na rĩĩtwa rĩake, we akamũruta maũndũ mothe na amũririkanagie mohoro mothe marĩa ndanamũhe. Yaũkũwa itirio,
Sisi chini, chini. Tunamaliza session ya kwanza ya prayers. So tumekaa hivyo kwaya ndio wimbo tunakaa hivyo ndio alafu wazee waende bahasha 10%. Tulikosa kufanikiwa. Tunapaswa na watu tusome kiasi. Alafu wazee waende bahasha 10%. By faith, Lord, we come to you in the name of Christ Jesus. We give you thanks for these dear ones. You've given them life, you've given us health, you've given them strength, you've given them resources, Lord our God. And above all things, you have planted the hope of eternity in their hearts. And because of the faith they have, Lord, they desire to serve you through their giving. Kwa uwezo uliowapatia Bwana, tunakushukuru, tunalihimidi jina lako takatifu. Ni asante Bwana kwa vile umewabariki na mali na yale wanayo, na pia Bwana umeijenga imani katika maisha yao, waweze kufikiria na kukumbuka kukushukuru kwa njia hii na kuleta Bwana zawadi ya kupeana katika nyumba yako. Eleze kazi yako nzuri Bwana ya huduma. Shukuru Bwana kwa ajili yao na tunawaombea. Bwana uzidi kuwabariki katika kila hali. Kuwabariki biashara zao. Kuwabariki kazi zao za aina zote Bwana ambazo zinakupendeza. Kuwabariki katika maisha yao Bwana, jamii zao.
zao nyumbani na ingie nyumbani. Katika hali walipo Bwana na yale wanayohitaji na wanaomba, Bwana wasikie wanapokuomba na wabariki. Wajaze neema zako ili waendelee kukuhudumia. Yale wanapeana Bwana, wabariki watu wako na wazidi kukupatia utukufu. Waneemeshe zaidi Bwana, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
that, Lord, you establish us in every good way and bless the works of our hands. And Heavenly Father, you also granted us favor to know you, to love you, and to serve you. We are grateful, Lord our God, for the earthly hearers, and pray with them as they give you thanks for the goodness, Lord our God, that they have received from your hands, for your faithfulness, Lord our God, that they have continued to experience. Heavenly Father, we pray for them as they give you thanks, hear their prayers, and receive their thanksgiving. May it be acceptable before you, O Lord our God, and may you continue to grant them even much more, for you are God who is so good to us, who gives us much more than we can ask or even imagine. And now we declare blessing upon them. May the Lord answer you when you are in distress. May the name of God of Jacob always protect you. May God send you help from on high and grant you support always. May God remember all your sacrifices and your thanksgiving and your offerings. May He give you the desire of your heart and make all your plans succeed. May we always shout for joy and rejoice with you when you are victorious. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Let us sing the Askofu. Kanisa tukae chini, ndio alafu nisisiane naomba wote waweze kusimama hapa. Ndio alafu vile tu tunafanya kwa tradition kwa kanisa wakati tunafanya Thanksgiving, kwa wakati ya maimba tuta participate kwa Thanksgiving yake, ndio alafu ni kwa sababu tuweze kubarikiwa. Asante. Ndu wa gutwikania rarikirie form 4 ithuĩ turona nĩ wega tuna nyina wa nduta tucokerie mwathani witũ ngatho tondu hau no gĩkĩro mũndũ angĩaga rũgano rwa mwana wake rĩu nĩkĩo gĩtũmi ithuĩ turonire nĩ wega tucokie ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Koguo mwathani tũmũrathime nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Thank you. Mwathani agocwo. Nina nĩngũcokeria Ngai ngatho mũno na rwĩmbo na mũthikĩrĩrie ciugo mũtigathikĩrĩrie mwario na Ngai witũ nĩekũmũrathima. Nũngĩtũtuithania cira wakwa na mũgũnda wakwa warĩ wendi wakwa ũnjiarĩre thabibũ iria njega na ngĩũrutĩra wĩra wothe no marigĩrĩrio wanjiarĩire thabibũ iria njũru gĩciare maciaro ũirigĩrwo nĩ Mwathani Jesũ na waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo gĩciare maciaro ũirigĩrwo na waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo. Ndarĩ na mwĩhoko atĩ nĩũgũciara thabibũ njega o ndĩcietereire ngĩgĩa kaihĩro rĩa thabibũ nĩ atĩ ndabatiĩ gwĩka itakire atĩ nĩkĩo magĩciarire thabibũ cia gĩthaka gĩciare maciaro ũirigĩrwo nĩ Mwathani Jesũ no waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo gĩciare maciaro ũirigĩrwo na waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo. Wathanathire aruti a wĩra maũrutĩre wĩra meherie maiga ma ũrĩme na
maoite tu Gicoka gĩatha mbura ya igũrũ ĩtũreyurĩire nĩguo wĩgĩe na ruru mũingĩ gĩciare maciara ũirigĩrwo nĩ Mwathani Jesũ na waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo gĩciare maciaro ũirigĩrwo na waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo Yare na yakwa ndũgũciara thabibũ njega ndĩcietereire kĩgĩa kaigĩro rĩa thabibũ nĩatĩ ndabatiĩ gwĩka itekire atĩ nĩkĩo wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka gĩciare maciaro ũirigĩrwo nĩ Mwathani Jesũ na waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo gĩciare maciaro ũirigĩrwo na waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo Ire na itwe ingĩtua no njirigũrire mũgũnda ũyũ nĩguo arangwo nĩ andũ na wothe omeremeirwo na conge na njathe mbura ndĩkanoire kuo na ũtua kĩmene nĩguo wonanagĩrĩrio nĩ andũ gĩciare maciaro ũirigĩrwo nĩ Mwathani Jesũ na waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo gĩciare maciaro ũirigĩrwo na waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo Mũndũ ũyũ wa Kristo wĩmenyagĩrĩre ciĩko ciaku ciothe ikũninithie na ciagĩrĩrwo igatũma ũhonokio ciĩko njega ciothe na igũrũ na ciaga kwagĩrwo kanitho hamwe na mehia gĩciare maciaro ũirigĩrwo nĩ Mwathani Jesũ na waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo gĩciare maciaro ũirigĩrwo na waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo Mũndũ ũyũ kuona nĩ mũkuĩre na agaitĩrwo thakame na ciĩko iria ekaga nĩ cia kũmenithia mũmũkuĩri nĩ igongona rĩrĩkũ atigĩtie rĩa gũkamũkora kuona rĩa Jesũ rĩtimũigaine gĩciare maciaro ũirigĩrwo nĩ Mwathani Jesũ na waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo gĩciare maciaro ũirigĩrwo na waga maciaro kiugo nĩ ndĩrenda tũine hau ha mũico nĩ mwaigua gĩciare maciaro ũirigĩrwo nĩ Mwathani Jesũ na waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo gĩciare maciaro ũirigĩrwo na waga maciaro kiugo nĩ atĩ nĩũkũirigũrĩrwo Thengiũ wa nduta Ngai akũrathime ti aingĩ itũ tũngĩhota kũina ũguo ndũgacoka gũtwĩra tũtigathikĩrĩrie mũgambo onaguo nĩ mwega nĩ tondũ nĩ Ngai wakũheire Mwathani agocwo mũrĩega nĩ ngũheana notices no itanamba kũheana Sunday nĩ twarĩ na harambĩ na noguo twarĩ na Vicar's Day itũ koguo nĩ ngwenda kũheana mweke ũyũ angĩkorwo ndwarĩ kuo Sunday na nĩ ũtanyĩte kana nĩ watanyĩte nĩ ũkũhe Ngai iruta rĩaku nĩ ihinda rĩega ũrehe akorwo ndwarĩ kuo Sunday kana hihi ndwarĩ nacio Sunday na nĩ wokĩte na nĩ ũkwenda kũhe Ngai nĩ ihinda rĩega kwaya tũhe rwĩmbo rwa kũmaruta okorwo metereire mwambie rwĩmbo
A short chorus. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, na kwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai, thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Kuoneka gutire ingiaga kuheana mweke hi mundu ni angoiga ndanaheo mweke na Ngai akiri o mwihokeku muriega ringi ritwa ni Grace ni honokete Jesu ni mwathani na ni ngwenda kuoya mweke uyu ndimunyitie ogeni handu ha mutungatiri na makiria njuria korwo kwina mugeni utucereire etikire kurugama na nigetha tumunyitie ogeni wega uria tumenyerete ageni etikira ikurugama tumunyitie ogeni. Thank you, choir. Nitwendete ageni aria matugenagĩra mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nitwendete ageni aria matugenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mweka karibu mono gũkũ gwitũ mwĩ muto mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie ciĩ kwanyu. Nĩtwendete ageni arĩa matũgagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Asanti, Ngai amurathime. Father Bishop, tunapenda wageni na umekaribishwa tena na tena. Asanti. Maundu maria twinamo mahana ta uyu. 1 hour with God tugathoma muthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior Citizen magathoma Wednesday thaa 3. Mothers Union tugathoma guku kanitha-ini Jumatano thaa 8 githomo kia dinari. Aramithi naguo tugathoma githomo kia macakaya kwa githua wa ihumbu thaa 8. Atumia othe niturorio tutithie hanini thutha wa service. Ni chair lady ni kwenda kwaraniria na ithui. Sunday school meguthoma kwa the late Joseph Githua umuthi mweri 15 thaa 6. Church registration kana kwiyandikithia ni gukanjiriria muthenya wa Sunday na mumemba wothe wa kanitha ni oritio agakua ciringi 200. Kadi cie tayari na nitukaheo muthenya wa Sunday. Kugo tugakua ithuothe 200 na nigetha tuheo kadi icio tuhote kwiyandikithia. Nayo family ya Janet Jerry Ngire kana Washiko na organizing committee ni matwetire ithuothe igongona ria kungania mbeca iria matanyite kungania 2.5 million ni tondu wa guteithiriria Peter Ndung'ungire kana Sosh uria wina kidney failure na ni akoretwo agithie dialysis kuma June mwaka wa 2021 na riu ni atanyitwo kana ni arenda ku transplant kidney na igongona riu ria kungania mbeca icio nigetha tumuteithiririe gwikwo urigiti ucio rigakorwo kuo mweri 19 Sunday ya mweri 19 June mwaka uyu turi kuria Church Hall kwambiriria thaa 8. Koguo ithuothe ni tweteirwo tuthi na mbere kwihaririria na nigetha tuteithiririe Sosh. Kwina kimenyithia kia ku verify kana kurora registration ya wikia wa kura na nituhetwo kuria kit kana kuria mararora kana ungienda kurora kana we registered guku mwi muto Kabete
constituency, kiti ya mbere Wangige Market, ya kere Mwimuto Nursery kuria Church Hall, na ngwiciria nĩ ngũmonete ũmũthĩ me harĩa nja, koguo ngĩenda kũrorerwo no ũmone. Kwĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ kana imenyithia igĩrĩ cia ikuũ, ngeithi cia wendo wa Ngai witũ. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Mr. Joseph Gĩthua wa Ihumbu wa Mwimuto Njatha-inĩ, kĩrĩa kĩonekire Aramithi. Andũ a nyũmba na arata nĩ maragomana gwake mũciĩ gũtabarĩra mathiko na mahoya. Mathiko nĩ magakorwo kuo Jumaa mweri 20 o kũu kwao mũciĩ kuma thaa 5. Nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũnyitanĩre na family ũmũthĩ mahoya thaa 8. Ũmũthĩ thaa 8 kwĩna gĩthomo kĩa macakaya, kuo tũnyitanĩre nao ithuothe, na Mwathani arogocwo na mũrathime mũgĩka ũguo. Nĩ niĩ Karanja wa Waihumbu handũ-inĩ ha family. The family ya John Njoroge Buthia nĩ kũtũmenyithia gĩkuũ kĩa Jane wa Ngũi Njoroge kana wa Gĩtaũ wa Kĩawanũgũ Village, kĩrĩa kĩonekire mweri 13 kũrĩa Kenyatta. Arata na family nĩ maracemania kwao mũciĩ Kĩawanũgũ, hakuhĩ na Kĩawanũgũ Water Tower, nĩ tondũ wa kũharĩria mathiko na kũhoya. Nĩ gũkorwo na service ũmũthĩ thaa 9 na mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Joseph Wainaina. Thank you. Mũno maũndũ marĩa tuma namo, Ngai amũrathime. Yeah, so ndio tusikie neno la Mungu, tutoe offerings na tudumiwe na baba askofu. Nataka kuchukua nafasi hii on behalf ya PCC once again na congregation ya St. John's, na on behalf of our bishop Canon Charles Muturi kukaribisha baba askofu, Bishop the Right Reverend Professor Canon Joseph Galgalo. Asante sana kwa sababu ya kututembelea. Na normally tunakuwa na a culture ya kukaribisha maaskofu wetu. Hivyo utakuja hapa and then alafu yes. John ya kuna gift italetwa na Vikas Warden, alafu my wife watakuja wapeane behalf ya leadership ya church wakiwa na mama Owen, alafu ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. So ile gift tutakupatia, utamletea mam, muweke kwa nyumba, alafu tuweze kubarikiwa. Shagai gorekenete meshuria makwa memaderu todoe wiki wagereire Jehova Ngai enigotiretawe. Asante sana, tumpigie Bwana makofi because of that. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mungu pia kwa sababu ya vile Mungu ametuwezesha. Tunataka kuwashukuru kwa sababu ya ile kazi mlifanya Sunday ya ile fundraising ambayo tulikuwa nayo, which was very successful. Tunashukuru Mungu because of that. Na kwa hivyo sisi wote tutasimama and then alafu tuweze kubarikiwa. Na before tusimame, mnaweza shindwa kwa nini leo Joshua ako kwa altar. So this week niliambiwa na diocese, tuliandikiwa barua ya kwamba ile timu yao yote wale walimaliza shule walikuwa wempostiwa kwa parishes, na kwa hivyo tukarudishiwa Joshua tuendelee kuhudumu na yeye. So ataendelea sasa na sisi na tunashukuru, congratulations. Aliambiwa na askofu awe akikaa kwa altar and then alafu tumuonyeshe kupeana Holy Communion and then alafu after that wafanywe sub-deacons. Siku hizi kuna kwanza inaanza sub-deacons, deacons and then alafu priest.
na kwa hivyo tunakushukuru. Karibu kwa parish. Asante. Kwa hivyo tutapewa wimbo ya kutoa matoleo zetu, and then alafu ili ndiposa tusikie neno la Mungu kutoka kwa baba askofu. Nenyon Uriangahi wekaga yothe makwihokete ni ora agegania na dashaku. Thank you Ngai uratugira ninyonete Uriangahi wekaga aria othe makwihokete ningora magegania na dashaku. Thank you Ngai uratugira ndari murwaru ogioka ukihonia. Thank you Ngai uratugira mahinde makwa ukimacokania. Thank you Ngai uratugira amukira ngatho ciakwa papa. Thank you Ngai uratugira nanie ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete ningoro magegania na tha ciaku. Thank you Ngai uratugira ndacokia ngatho ni undu wa kuhe mucii. Thank you Ngai uratugira ndacokia ngatho ni undu wa kuhe ciana. Thank you Ngai uratugira magitagire no mamenagirire. Thank you Ngai uratugira nanie ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete nanie ningora magegania na tha ciaku. Thank you Ngai uratugira iri no hoti wa gugutukira. Thank you Ngai uratugira ongoineire rwimbo rwa ugoci. Thank you Ngai uratugira umonogoci iragucokerera. Thank you Ngai uratugira nanie nete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete nanie ningora magegania na tha ciaku. Thank you Ngai uratugira. Nĩ tũhoe nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo. Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ, twĩ mbere yaku tũgũcokeria ngatho na twĩkwambararia makĩria mũno nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku ciũke nyũmba-inĩ yaku Mwathani, na nĩguo cithi mawĩra-inĩ maku ma kũhunjia injiri. Twagĩcineana moko-inĩ maku Mwathani, ũtuĩke wa gũcirathima, ũtuĩke wa gũcigĩrĩra guoko gwaku gwatha Mwathani. Cũthĩrĩria ndungata ciaku icio ciaruta, ũtuĩke wa kũmaririkana mawĩra-inĩ mao Mwathani me ma mĩhĩrĩga yothe. Twamaneana moko-inĩ maku, twatuĩke wa kũmaririkanaga hĩndĩ ciothe riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro Mwathani, matikanaumagare na mondo ciao na icoke cirĩ ũtheri, na nĩgetha magĩũka nyũmba-inĩ yaku monage gĩa gũkũrehere. Twakĩneana harĩ we, twakũgoca na twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Mwathani we ũhonokanagia mwaki waku tũrere, twĩkũrũkĩrie kĩheo gĩaku. Mwaki waku tũrere, tũtĩkona kũu igũrũ, twĩkũrũkĩrie Roho Mũtheru, twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ. Mwaki waku tũrere. Mwathani agosio muriega. Ubaya sasa Kikuyu wangu inaishia hapo.
Shida ni ya kuwa naipenda kuongea Kikuyu sana, na nafikiri nikiwa peke yangu naijua, naisikia, hata naongea, lakini nikiona Mkikuyu anaongea Kikuyu inaisha. Na ninaichanganya nyingi sana, hata neno ambazo asifanani kwangu zinafanana. Unasema igoro, migoro, uoro. Sasa unashangaa, sasa gani ni gani? Nimeshangaa. Lakini yote ni ya Bwana na tunamsifu. Leo ndugu wetu Lerida atanisaidia. Kwa hivyo nitamwomba kwanza, kabla hatujaingia kwa neno na tuombe tuanze kuingia kwa mahubiri, atusomee kutoka the book of Acts, Matendo ya Mitume, sura ya 14 kifungu cha 8 hadi ya 16. Atomo 14 muhari wa 8 nginya 16. Acts 14 8 to 16. Maandiko makoiga na kuoko ulositera ni waikareta mundu utahota gwitwara na maguru na atuire egethua kuma aciarwo na ndari etwara onari. Mundu ucio neiguire Paulo akiaria, nake Paulo akimukurira maitho na ona ati ni aiganetie witikio wa gutuma honio, akimwira na mugambo munene atiri, tarugama witire na maguru maku. Nake akiguthuka agiukira agitwara. Na wandu aria monganite mona uria Paulo eka rukire ihana tandu, magigitua Baranaba Zeu, nake Paulo makimutua Herime, tondu makiaria niwe wari mugambi. Nake muthinjiri Ngai etagwo Zeu yari na hekaru yayo thome-ine wa itura, akirehe o hau kihingo-ine ndegwa cia guthinjwo na mahua matumitwo ta thumbi, akienda kuruta magongona mari hamwe na kirindi. No riria atumwa acio Paulo na Baranaba maiguire uhoro ucio, magitembura nguo ciao, makihanyuka na ihenya hari andu acio monganite, makianagirira atiri, athuri aya mugwika maundu maya niki? Ithuĩ tukiri o andu na tutihanaine na inyuĩ maundu-ine mothe, na nikurehe twamurehera ndumiriri njega ati mutigane na maundu macio matari bata, mugarurukire Ngai uria uri muoyo, owe wombire iguru na thi, ona iria riria inene, ona indo ciothe iria iri kuo. Nake ni atiganire ndurire ciothe ithiage na mithiire yacio nyene mahinda maria manjiarwa iria ithirite. Kiu nikio kiugo kia Mwathani. Ni ngatho kuri Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kabla tujaomba, niseme tu kwa jina Joseph Galgalo na nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Nikiongea Kiswahili utakimia, naona. Haya. Kwa huduma nafanya katika province yetu ya Kianglikana. I serve with the Archbishop. Tugataga na Archbishop ikana muthikavure munene in the provincial office. Thĩinĩ wa office ya provincial. I help him with the mission and also with research. Nĩ amũteithagĩrĩria na omisheni na ũhoro wa ũcaria. Lakini pia niko katika diocese letu ya All Saints Cathedral Nairobi. Na ni akoragwo thĩinĩ wa diocese ya All Saints Cathedral, ambaye askofu mkuu pia ni askofu wa hiyo diocese. Kuria muthikavure munene niwe muthikavu wa diocese iyo. Where I serve as the assistant bishop. Kuria tungataga ta bishop wa guteithĩrĩria. And I'm so grateful to be with you here today. Ni akenete ni gukorwo hamwe na inyuĩ muthenya wa ũmũthĩ. Thank you to our vicar, Reverend Tino, and his team. Acokeria mutungatĩri Tino ngatho na timu yake. For the very warm welcome. Nĩ tondũ wa kũmũnyita ũgeni na njĩra njega. And for to you all, we are so grateful. Na kũrĩ inyuĩ inyuothe ni akenete mũno. Thank you for the amazing welcome. Nĩ tondũ wa kũmũnyita ũgeni na njĩra njega. And even giving me a gift even before I had worked.
na nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu gĩothe mũmũhe. You are such amazing trust that after the gift I will not just leave but do the work. Na nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu ndegũthiĩ no mũhaka hingie ũndũ ũrĩa mũrehire. Grateful. Thank you for your love. Nĩ acokia ngatho nĩ tondũ wa wendo wanyu. Amen. Amen. Please receive greetings from our diocesan bishop, Baba Askofu Muturi. Ĩtĩkĩrai kwamũkĩra ngeithi cia mũthikabu wa diocese ĩno Charles Muturi. The Archbishop also sent me with greetings. Ona mũthikabu mũnene nĩ atũmanire ngeithi ciake. Please also receive greetings from my wife. Ĩtĩkĩrai kwamũkĩra ngeithi cia mũtumia wake, who was not able to join me because tulipanga yeye ashike moja nami nije huku leo. Ũtanahota gũka nĩ mabanganirie ambe athi handũ hangĩ nake oke gũkũ. I hope you have received all those greetings. Ekwĩhoka nĩ mwamũkĩra ngeithi icio ciothe. Let us pray for the word. Baba Mwenyezi, twaja mbele zako. Bwana, utumiminie baraka zako za Roho Mtakatifu. Utuelekeze mioyo tuweze kuyasikia, kuyafahamu na kuishika na kutii neno lako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. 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 I want to share briefly from the book of Acts. Na njĩra nguhĩ nĩ kwenda kũgayana na ithuĩ kuma ibuku rĩa atũmwo. The book of Acts records the testimony of the disciples. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩandĩkaga ũira wa arutwo. The first generation Christians and how they labored for the Lord. Akristiano arĩa marĩ akĩanjĩrĩria na arĩa marutĩire Ngai wĩra. For example, when you look at the book, the first 12 chapters, chapter 1, 2, up to 12. Kwa mũhiano ngĩrora mabuku macio 12 makĩambĩrĩria nginya 12. Tells the story of the work of mission by the disciples led by Peter. Nĩ maragia ũhoro wa ũmisheni ũrĩa watongoretio nĩ mũrutwo wa Jesũ etagwo Petero. But from chapter 13 to 28 to the last chapter, kuma 13 gũthiĩ nginya 28 nginya chapter ya mũico, it records the work of mission of the church under the leadership of Paul. Nĩ aragia ũhoro wa ũmisheni wa kanitha kũgerera ũrutani wa Paulo mũtũmwo. And in short, the whole summary, the whole thing about the book of Acts is, it is about witnessing the power of God at work. Na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo nĩ gwĩkĩra wĩira ũhoro wa Ngai thĩinĩ wa mawĩko. It also answers the question of what happened after Jesus ascended. What did the disciples do? Na nĩ rĩcokagia ũhoro wa nĩ atĩa kwahanĩkire kuma Jesũ rĩrĩa ambatire kũrĩ ithe. You remember he commissioned them, the Great Commission, go into the whole world, make them disciples, baptize, teach them. Tondũ nĩ atigire amamũra na akĩmera thiĩ thĩ yothe mũrutane na mũtuĩke a gũbatithia andũ na mathomithie. Did they do that? Nĩ mekire ũguo? The answer is in the book of Acts. See what they did. Nĩ ũkuona ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo na ũmenye ũrĩa mekire. The section we've read, chapter 14, handũ hau twathoma thĩinĩ wa 14 mũrango wa 14, tells the story of Paul and another disciple called Barnabas. Nĩ yaragia ũhoro wa rũgano rwa Paulo na mũratawe wetagwo Barnaba. And they were on one of the many missionary journeys. Na marĩ thĩinĩ wa ũmwe wa rũgendo rũrĩa rwarĩ rwa ũmisheni. And Paul and Barnabas came to a place called Iconium. Na Paulo na Barnaba nĩ makinyire itũũra rĩetagwo Lukaonia. And the Lord used them very powerfully. Nake Ngai akĩmahũthĩra na njĩra ya mwanya na njĩra nene mũno. People heard the word of God. Andũ makĩigua kiugo kĩa Ngai. They were convicted. Na magĩtuĩka kũiguithĩka. They believed. Na magĩtĩkia kiugo kĩu. They asked for forgiveness. Na nĩ matuĩkire andũ a kũhera. They accepted Jesus. Na makĩamũkĩra Jesũ mũhonokia. Even their sick were healed. Na arĩa marĩ arwaru nĩ matuĩkire a kũhonio. And many miracles were done. Na ciama nyingĩ igĩtuĩka cia kũringĩka. But in spite of all that, na kũrĩ maũndũ-inĩ macio mothe, there were many who opposed Paul and Barnabas. Nĩ kũrĩ na aingĩ mũno mamakararirie Paulo na Barnaba. Because the good news nĩ tondũ ũhoro ũcio mwega conflicted with their interest. Nĩ warũire na maũndũ marĩa marĩ bata kũrĩ o. They caused a lot of trouble for Paul and Barnabas. Na nĩ marehire gĩthĩna kĩingĩ mũno kũrĩ Paulo na Barnaba. Basically, some of them were idol worshippers. Na njĩra nguhĩ aingĩ ao marĩ ahoi a mĩhianano. And others were
Jews who followed the way of Moses or Judaism. Na moyo mari Ayahudi aria marumagirira watho wa Musa kana wa Judaism. And when people started turning to Christ, Na hindi ria andu manjire korora gwe Kristo, they became so selfish because they realized na magitwika andu mena wiru muno tondu ni mamenyire they can no longer sell idol gods to people who have believed in Jesus Christ. ati uhoro wao wa kwendia ngai cia mihianano matingiawendirie kuri andu aria metikitie Jesu. So they realized their businesses will be affected. Makimenya ati biashara ciao ni cietwika cia kuhurwo. And they realized some of them, they will lose their jobs because they worked in synagogues or in the temples, and now if people have turned away to another faith, what will happen? They will close, isn't it? Na makimenya ati andu aingi mathia tondu maturaga hekaru-ini ni mekweherio na horo wa ngai utwike wa kuiguithika thiini wa hekaru icio. So the gospel was in conflict with their personal interests. Na ndio ucio uhoro wa ngai ni waruire na uhoro wao ene uria wa matongoragia. It is very sad that actually the disciples were harassed and beaten. Ni uhoro wa kieha muno ni tondu atumwo ni mahurirwo muno na magitwika guthinika. And in one of the incident, Paul was stoned and left for dead. Na handu hangi hagikinya ati Paulo ni ahurirwo bara yari nene muno na agitigwo handu akue. But miraculously he did not die. Na ni undu wa ciama cia ngai Paulo ndatwikire mundu wa gukua. What happened is those who stoned him thought he had died. Aria mamuhurire na mahiga meciririe ni akua. They took his body outside the city Na makioya mwiri wake na makiwiga nja ya itura. and left it out there. They threw it away. Makimewutiga hau ni tondu ni warikitie gukua kuringana nao. But the other disciples followed. No arutumwo aria marutigirwo makirumirira. They thought they will go and collect the body Na makiciria ni wega moe mwiri ucio wa Paulo and maybe bury him somewhere. na mathima uthike na njira ya gitio. But when they came, Paul Na hindi ria mokire was still alive. Paulo ndakuite ari o muoyo. His opponents thought he had died. Aria mamukararagia na aria mamuhuraga meciritie ni akua. But Jesus had not finished with him. No Jesu ndarikitie na Paulo. He had not completed his work. Ni tondu ndarikitie wira uria ngai amwiteire. Believe me or not, after that, the Lord revived his energy and they went to another place to preach. Itikia kana urege Paulo ni arahurirwo ni ngai na agikirwo hinya na agithii kundu kungi kuhunjia kiugo kiake. And they arrived in a place called Lystra. Na ni makinyire handu itura rietagwo Lusitera. Even in this Lystra, they were faced with great opposition. Na riria makinyire Lusitera ni makorire andu angi mamahurire na makimakararia muno. But nothing stopped them. Not fear of death. No gutiri ndu wamarugamirie kana ni gitigira gikuo. Not the loss of friendship with people. Kana ni gute urata na andu. Not the loss of their convenience. Kana uhoro wa gukukararika. Not the loss or fear of losing freedom. Ona kana gute uhoro wa kugia na wiyathi. They continued to preach in the power of God. Ni makinyukirie magithi kuhunjia kugera hinya wa ngai. In the section we read, the small section from chapter 14, gacunjĩ-inĩ kanini kau ka 14, we see another miracle happening. nĩ tuona kĩama kĩngĩ kĩaringĩka. We are told as Paul was preaching, tũrerwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa Paulo ahunjagia, there was in the crowd thĩinĩ wa kĩrĩndĩ kĩu nĩ kwarĩ a young man mũndũ mũnyinyi who was born crippled. waciarĩtwo atekũhota gwĩtwara na magũrũ make kana arĩ mwonju. We are told he's never walked all his life. Maandĩko makoiga ndarĩ athiĩ kuma gũciarwo gwake. He's carried, he's put in a place, oya gwakathi akaigwo handũ, and that's where he will stay until someone else will help him up. na hau nĩho aikaraga nginya mũndũ ũkĩamũhe ũteithio. Paul, as he was preaching, he noticed one thing, Na hĩndĩ ĩrĩa Paulo ahunjagia akĩmenya ũndũ ũmwe, that this young man was listening keenly. atĩ mũndũ ũyũ warĩ mwonju nĩ athikagĩrĩria mũno na njĩra njega. Verse 9 says he listened to Paul Thĩinĩ wa mũhari wa kenda akauga atĩ nĩ athikĩrĩirie Paulo while Paul was speaking hĩndĩ ĩrĩa Paulo aragia, with full attention. na akamũhe gũthikĩrĩria kũnene mũno. And we are told Na nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, that Paul saw Paulo akĩona that this young man atĩ mũndũ ũyũ mũnyinyi ũguo mwanake has a faith nĩ arĩ na wĩtĩkio that can heal him. ũngĩhota kũmũhonia. Just imagine that you look at someone
tetekia ati ucothiririe mundu and you can see na urekia kumenya the power of God resting on them, ati hena hinya wa Ngai wi iguru riake, that their heart is turned towards God, umenya ati ngoro yake mundu ucio ni garurukiire Ngai, that by faith they are ready to receive blessings of God. no menya thini wa witikio ati mundu ucio ni haririe kwamukira irathimo cia Ngai. And Paul recognized him. Hindi ya Paulo arori akimuona na kimenya, He wasn't just seeing a person, can do nothing, cripple and all that. He saw someone, power of God resting on him. Paulo ndonaga mundu utarehota, onaga mundu wina hinya wa Ngai iguru riake, And he tells him, na akimwira atiriri, young man, mundu uyu munyinyi, I can see you have faith that can heal. ni ndona witikio waku ni ukinyanirite no ukuhonie. You have faith you can be healed. Witikio waku ni uronania ni ukinyete gukuhonia. Stand up and walk. Ukira na witware. It's amazing. This young man stood and walked. Ni uhoro wa kugegania ati mundu uyu mwanake uyu munini agiukira na agitwara. He stood and walked. Agiukira na agitwara. The people who were there, Andu aria mari hau, they could not believe it. matietikirie ona hanini. They looked at Paul. Makirora Paulo. They looked at Barnabas. Makirora Barnaba. They looked at the young man they know. Makirora mwanake ucio munini. And they said, hii ni Mungu. There is nothing else. This is God. Makiuga uyu ni Ngai uti uhoti wa mundu. They thought Paul and Barnabas themselves are gods. Mageciria Paulo na Barnaba ni Ngai. Wakaona Mungu amewatembelea. Makiuga Ngai ni macereire. What do we learn from this story? Tureruta atia kugerera rugano ruru? A number of things. Maundu matiganite maiganona. Those who are connected to God through faith, Andu aria manyitaine na Ngai kugerera witikio, there is a power that rests on them. ni kuri hinya ukoragwo iguru riao. And sometimes we may not recognize it Na rimwe kaingi tutihota kuumenya ithui. because of the way our faith is structured. Sometimes we don't recognize it. Ni tondu wa uria witikio witu mbitwo tutihota gukura na witikio wa mundu ungi. We may actually just see a write-off, a useless person or nothing good here. Kwa hota kaithui tuonaga mundu muthiru, mundu tarehota, mundu ubataire guteithio. But how the Lord is wishing that you speak to that situation by faith. No Ngai uria eririria na arikorwo wariria undu ucio na njira ya witikio. You look at the situation and you speak into it by faith. Urore undu ucio uragerera, waririe thiini wa witikio. And with the right faith, Na witikio uria wagiriire, you can have confidence no ugie na ucamba and speak into that situation and say, arise from this dead. na waririe undu ucio uragerera na uri ukira kuma gikuo kiu thiini wakio. Because it is possible in God. Ni tondu ni kuhotekekaga kuri Ngai. But what do we need to do that? No twagirirwo niki turabatara nigetha twike uguo. For you to see the power of God at work, what do you need? Nigetha ithe tuone hinya wa Ngai ukiruta wira ri niki turabatara. For you to see a situation is not right, it's bad, it is really sad, but you can see the power of God and confidently speak into it and say, it will change. What Hindi would it turona change? situation kana undu ucio ndurahotekeka na tukurane hinya wa Ngai thiini wa undu ucio na tuge no twarie hinya wa Ngai no horo ucio kinyanire. What would it take? Niki kirabatarania? It will take faith Ni murabatara yuko na witikio that has the power to heal. uria wina hinya wa kuhonia. Jameni, kuna imani na imani ya kuponya. Ni kuri witikio na ni kuri witikio wa kuhonia. Actually, read that in Kikuyu, the young man, from verse 8. Just the story of the young man and what Paul told him about the faith that heals. Muhari wa inyanya koiga ni kwari na mundu ucio tahotaga gwitwara na maguru na atwire agithua kuma ciaro na ndari etwara. Paulo akiaria nake Paulo akimukurira maitho maona ni aiganitie witikio wa gutuma ahonio. Paulo akiona ni aiganitie witikio wa gutuma ahonio. Akimwira na mugambo munene atiri, tarugama wetire na maguru maku. Nake akiamukira agiukira na agitwara. Paulo aliona nini? Witikio wake wa kuponya, wa kuhonia. wa kuponya. Akiona witikio wa kuhonia thiini wa mwanake uyu. Kwa hivyo kuna imani na kuna imani
Do you see the difference? Do you see the difference? Imani wa kuponya is connected to the power of God to see, I have enough faith to speak into this situation and it will change. In the name of God, it will change. And just like Paul, if that faith is in you, you would see the power of God at work and you will be confident to speak to it. That kind of faith, there are two things that should accompany it. Ya kwanza, nataka tusome Hebrew chapter 11 verse 6. Hebrews 11 verse 6. Muhari wa idhadatu. Umeipata 11:6 Hebrews. Ahibirania 11:11 muhari wa idhadatu. Soma. Na riri gutari na wetekio gutingihehotekeka kumukenia ni gukoro mundu uria ukorogoria Ngai no kinya etekie ati ni atwire ho na ate niwe uheaga andu aria mamucaragia ngerenwa yao. Tuko pamoja. Tunaambiwa without faith it is impossible to please. Turero ati gutari na wetekio ni hinya muno gukenia Ngai. When we live in sin, when we are driven by personal interest, when we just belong because of what we get out of it, we may have faith to bring us to church, but we may not have the faith to please God. Do you get the difference? Kuna imani ya kwamba umekubali hata we ni Mkristo na hata kanisa utakuja. But it is different from faith that pleases God. And with the faith that pleases God, God looks upon them. He rewards those who earnestly seek him. Hiyo ndio imani ya kuponya. The second thing I want to say is faith and prayer and how they work. Did you know hata wale hawaamini wanaweza omba? Did you know that? They pray, don't they? Na mara zingine they don't even care about God. They don't actually take part in what actually brings them to God. But something happens and say Mungu wangu. Matikeyaga kana matiendaga kumenya Ngai aikaraga atia kana atari atia no nigukaga undu magakaira Ngai makoiga Ngai wakwa. And then sometimes they wonder, Mungu mbona mimi hanisikii? Why is God not answering my prayer? That's what they will ask. Na andu acio no makinyaga handu makoria atiriri niki giratuma Ngai age kunjigua niki ataracokia kiriro giakwa na mahoya makwa. But let me draw your attention to this verse. James chapter 5 verse 16. James chapter 5 verse 16. If you get it, read for us. James 5:16. Hakiri ogwore ubaranagia imehia manyu o mundu na uria ungi na muhoyanagire nigetha muhonagio riu ri ihoya ria mundu muthingu rikuruta wira wario niritumaga maundu manene mekike. Mumeyasikia hiyo?
The first is the faith that heals. The second is faith and prayer. Faith and prayer, this is the way it works. Undu wa mbere ni mahoya na witikio ria uhonagia, na wa keri ni witikio na mahoya na urutaga wira na njira eno. If you want to connect with God into his power, hindi ria urenda kunyitana na Ngai no nyitane na hinya wake, confess your sins. Ni wega ukoimburaga mehia maku. Don't hide it from God. Ndukanae kumahitha Ngai, including the sins that we overlook sometimes. Hamwe na mehia macio ithuĩ tuonaga tarĩ mehia, tukona me manyinyi muno maitho-inĩ maitũ. Ajua kuna dhambi kila Mkristo mara zingine we struggle with it. Nĩ kũrĩ mehia maingĩ muno akristiano na arĩa ahonoku matũũraga mathĩnĩkaga nĩmo. Kuna mara zingine kuna watu huwa tukiwaona tu, you don't know what gets into you. You have a spirit, unaona my spirit haikubaliani na huyu. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ wona mũndũ ũcio kaigua roho wakwa na roho wa mũndũ ũyũ itireiguithania. Na ukisikia tu ni nani ametenda, na hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ ng'ania wĩkĩte, hata ikiwa ni nzuri, ona angĩkorwo nĩ wega, roho yako ngoro yaku nĩ ĩregaga. Na hiyo inatokea wapi? Na wewe ni Mkristo na injili tulisomewa ni mupendane kama Mungu alivyotupenda. Na ũndũ ũcio umaga kũkũ thĩinĩ wanyu, na ithuĩ tũrĩ akristiano na Ngai nĩ atwĩraga twendane ta ũrĩa Ngai atwendire ithuĩ. And that sin of resentment, na ũhoro ũcio narua mau ma gwĩkirĩra mau ma kũgĩa na muku, is the one we don't recognize. Hata hatujui ama hatuioni, we need to confess. We need to repent. Sometimes katika kanisa tukisema tutubi, watu wanafikiria mambo mengine makubwa. Mimi sijaiba, mimi sijatenda usherati, mimi sija. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kinyaga kristiano mandĩkaga mehia makonania mehia ma kũiya, ma gũtharia, atĩ macio nĩmo mehia marĩa manene Ngai onaga me mehia. Na je, hii ya kudanganya hapa kidogo na pale? No maya makuhenanio kĩaria makoragwo meha thĩinĩ wa mathabu maku. Sio makubwa, lakini umeregeregea hapa kidogo katika Ukristo. Kũringana nawe oni waku ti manene, no nĩ matũmaga we mũkristiano wage ũkoe mũrũgamu wega. If you want to release the power of faith, hĩndĩ ũrenda kũrekereria hinya wa wĩtĩkio, confess. Ĩtĩkĩra kumbũraga. That's what it says. Nĩguo nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jakubu. And then that verse says pray, confess and pray. Na thĩinĩ wa mũhari ũyũ koiga atĩrĩrĩ, umbũraga no hoyage, that you may be healed. Nĩgetha ũhonio. Upone, hata kama hiyo ni chuki ama ni nini, ama hata ni mwili ambaye that you may be healed, utubu na uombe upone. Wetĩkĩra kumbũra kana nĩ mũrimũ kana nĩ ũndũ ũragũthĩnia, wetĩkĩra kumbũra nĩ ũrĩhonaga no kerira na Ngai agakũhonia. Lakini the last part of that verse is what I want to draw our attention to. Gĩcunjĩ kĩa mũico nĩ kĩngwenda tũthikĩrĩrie wega mũno. The prayer that God answers. Ihoya rĩrĩa Ngai acokagia. That verse says the prayer of a righteous person is powerful and effective. Gĩcunjĩ kĩu kiugaga atĩrĩrĩ, ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ hinya. Amen. The prayer of a righteous man is powerful and effective. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ hinya na nĩ kinyanagĩria. Now righteousness is when you are in faith. Ũthingu wonekaga rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio. Without faith you cannot please God. Naguo ũtarĩ na wĩtĩkio nĩ hinya mũno gũkenia Ngai. And faith and prayer works powerfully and effectively if you are connected with God in the right way. Naguo wĩtĩkio na ihoya ũkinyanagĩria hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũthingu na nĩ ũnyitaine na Ngai wĩinĩ wa wĩtĩkio, na noguo ũndũ ũcio ũtuĩkaga wa gũkinyanĩra. Next time when you wonder why is God not answering my prayer, hĩndĩ ciothe rĩrĩ rĩmakaga ũkarigwo nĩkĩ Ngai ataracokia ihoya rĩaku. When you wonder why is my prayer not effective, hĩndĩ ĩrĩa rĩrigagwo atĩ nĩkĩ mahoya makwa matakinyanagĩra, confess and pray, ĩtĩkagĩra kumbũra na kũhoya, and be healed. Nĩgetha ũtuĩke wa kũhonio. And remember the prayer of the faithful is powerful and effective. No ririkanaga atĩ thĩinĩ wa ihoya rĩa mũndũ mwĩhokeku nĩ rĩkinyanagĩria na nĩ rĩtuĩkaga rĩa gũkinyanĩra. To live in that kind of faith, the healing faith, gũtũũra thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũcio wa kũhonio rĩ, connect with the word of God. Nyitanaga na kiugo kĩa Ngai. Bila kuijua na kuitimiza neno la Mungu hatutaweza kufaulu katika imani.
gutari kumenya na gukinyaniria kiugo kia Ngai gutire hindi tugatwika gukinyanira thiini wa witikio. But in him, in that word, no thiini wa undu ucio na thiini wa Ngai, by faith, thiini wa witikio, the word tells us we can even move mountains. kiugo gitwiraga ati ona kirima no tukieherie. Let alone situations to change, even mountains will move. Tiga riu maundu gucenjia, kirima kiria kinene ni kieheraga. To the point that people will look at us and see the power of God on us. Tugakinya ati nginya andu maturora makona hinya wa Ngai thiini witu. And they will confess and say, hii ni Mungu, gods have come down. Na ni makoimbura na moiga ati uyu ni Ngai na Ngai ni iharurukite igakinya guku turi. Look at Paul and Barnabas, they were connected to God. Tarora Paulo na Barnaba manyitaine na Ngai. And through that connection, na kugerera kunyitana kou, people see in them God at work. Andu marora makona ici ni Ngai cie thiini wa wira. May we be connected to God through that faith. Rekei tunyitane na Ngai kugerera witikio ucio. May the Lord revive in us faith that heals. Ngai aroitikira kwarahura kana kuriukia witikio ucio uhonanagia. May the Lord revive in us faith when we speak, people would see God is at work. Ngai arwarahura witikio ati nginya andu maturora makona ati titheru Ngai ni araruta wira. May the Lord revive in us faith that heals, that when we work, people would see we are blessed. Na arikorwo Ngai no arahure witikio ati riria andu makurora makoiga ati titheru Ngai ni ararathimana. And may we seek God's righteousness. Na arikorwo twacaria uhihokeku na uthingu wa Ngai. Because the prayer of a righteous man ni tondu witikio wa mundu muthingu is powerful and effective. Ni uri hinya na ni ukinyanagiria. Amen. Amen. Let us pray. Okay, tuhoe. Lord, thank you for reminding us that there is faith, but also faith that leads to healing. Plant in our hearts the fear, Lord our God, to know you, so that in wisdom we can be nurtured in that faith which heals. And help us, Lord our God, not to cover over sin, but to confess and pray and follow that path of righteousness. For as we have learnt, the prayer of the righteous you honor, and it becomes powerful and effective. This is our prayer of faith through Christ Jesus, our Lord and Savior. Amen. The Lord bless you all. Morathime. Turadhime twakuhoya, turirike rathimo, Mwathani tugwetereire, utuhe hinya mweru, Ngai haha na niekwenda, guturathima ithuothe andu othe nituhoe, tũre roho wake, tũrathime twakuhoya, turirike rathimo, Mwathani tugwetereire, utuhe hinya mweru, Ngai haha mwena kwi andu haha theru, andu othe nituhoe, atherie ngoro citu, tũrathime twakuhoya, turirike rathimo, Mwathani tugwetereire, utuhe hinya mweru, Ngai haha na niekwenda, tumuhoe ngoro citu, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake, tũrathime twakuhoya, turirike rathimo, Mwathani tugwetereire, utuhe hinya mweru. Tutatumia the old prayer book inywe aria moheraga mihia manyu na manatithero na mwena kiendano na ndo aria ange na mwenda kukiranira na ninge mwenda kuthie na mithere mero mukirumagirira mathani ma Ngai
muthiage na njira cia kitheru kwata hindi eno kuhiriria imwe hogete ngai moyokie thakramenti ono theru ya kumuhoreria na mumbore ngai mwene hinya wothe ithe mehia manyu mothe mwenyihitie muturete ntuna uhoreri ithuothe ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mubi wa indo ciothe mucirithia wa andu othe nitukumbura nitukurira mehia maitu maingi maria tukuhitagia we ngai wa unene muno mahinda maingi riria tugwiciria na riria tukwaria na riria tugwika maundu maitu nitwirigiragira marakara maku ni undu wamo na tugatuma utuiguire uru nitukumbura na ma nitukuigua uru muno ni undu wa mahitia maya maitu twamaririkana nitukuigua kieha murigo wa mundu gutitikira tuiguire tha irwo ni tha muno tukirire maundu macio mothe matirite ni undu wa mwathani witũ Jesu Kristo muruguo na witikire gutuma ati gwata hindi ino tugutungatagire na tugukenagie na mithiire mingi mieru ni rito riaku riteo na rikumio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Almighty God, whose steadfast love is as great as the heavens are high above the earth, remove your sins from you as far as the east is from the west. Strengthen your life in his kingdom and keep you upright to the last day. Through Jesus Christ, our merciful high priest. Amen. Jita 1 tutingieta tutingieta gukuhiriria metha-ini yaku we mwathani wiirwo ni tha tukihokaga maundu maitu magirire no makiria twihokaga ciaku nyingi itangigereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku no we niwe mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio etĩkĩra gũtũma we mwathani wĩirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa tũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake na bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ ta ũguo. Amen. Ithe witũ yũru nĩ tha twagũthaitha mũno twenyihĩtie ũtũigue na wetegere tuithue tuyuke indo ici iria weombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrĩcio ikio kĩmbere-inĩ kĩrĩa kĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambire gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũrigana ũkonyeruo gwake ona gĩguũ gĩake nĩgetha tũiyĩke mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime. Almighty God, owner of all things, we thank you for giving up your Son to die on the cross for us who owe you everything. Pour your refreshing spirit on us as we remember him in the way he commanded through these gifts of your creation. On the same night that he was betrayed, he took bread and gave you thanks. He broke it and gave it to his disciples, saying, "Take, eat, this is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me." Amen. His body was broken for us. In the same way, after supper, he took the cup and gave you thanks. He gave it to them, saying, "Drink this, all of you. This is my blood of the new covenant, which is shed for you and for many for the forgiveness of sins. Do this as often as you drink it in remembrance of me." Christ has died, Christ is risen, Christ will come again. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthĩrĩ ũtũtũ twa gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ũtukũ ũrĩa anyitagwo nĩguo athĩnio nĩ tha ciake, ũtukũ ũcio kunyanĩirwo mũkũri-inĩ ũire mũgate na thutha wa kũgoca Ngai. mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira
ka oriega ka neko ka kukurikania ati Jesu Kristo ni akurini ndo waku na ngora yaku imoriage na ritikia na ukimugathaga. Amen. Thakame ya Mwathani Jesu Kristo iria yaitirio ni ndo waku ni aikarie mwiri waku ona ngoro yaku nayo niguo kona moyo otagathira tanyweno neyo ya kuririkania ati thakame ya Jesu Kristo ni yaitirio ni ndo waku ogie na ngatho. Amen. Thutha wa kugoca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ akĩenyũra mũgate ũcio akĩra andũ wake othe atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩanĩre inyuĩ mũnĩgwakwa ũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ wendani wake wonekane na ningĩ akĩoya gĩkombe nake akĩrĩra
ikarihi mwathani ukagwakwa ikarihi reke kwamukire joya tamothe shendio yagira iriainge ikarihi mwathani ukagwakwa ikarihi reke kwamukire wagetigwo na thutha ukagunwo nĩkĩ ikarihi mwathani ukagwakwa ikarihi reke kwamukire ndũyũhe mwathani wendo agwetereire ikarihi mwathani ukagwakwa ikarihi reke kwamukire ikariri nĩ muthoni tũkũrĩa ngoro citũige na hinya wa kũigana mathikĩthi maharemwo nĩ gũcenjenia ikarihi mwathani ukagwakwa ikarihi reke kwamukire ikariri nĩ muthoni tũkũrĩa ngoro citũige na hinya wa kũigana mathikĩthi maharemwo nĩ gũcenjenia ikarihi mwathani ukagwakwa ikarihi reke kwamukire ikariri nĩ muthoni tũkũrĩa ngoro citũige na hinya wa kũigana mathikĩthi maharemwo nĩ gũcenjenia ikarihi mwathani ukagwakwa ikarihi reke kwamukire ikariri nĩ muthoni tũkũrĩa ngoro citũige na hinya wa kũigana mathikĩthi maharemwo nĩ gũcenjenia ikarihi mwathani ukagwakwa ikarihi reke kwamukire mathĩna maitũ mothe twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo moritũ maitũ mothe twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo mawĩra mothe ma shaitani twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo na ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe tũcigĩte harĩ Kristo ũcio tukiwa tumesimama hivyo, baba askofu atawaambia anointing na makiria ni ndo wa healing ile ambayo amepreach in a very special way, and then alafu kuna physical healing ambayo Mungu atakuheal, or even hata any other experiences ambayo umepitia in your life Mungu ako tayari kukuheal. Na kwa hivyo akiombea mafuta tutakuja tu tukiwa tumepanga laini, atani bless, and then alafu ndio aniruhusu niweze ku anoint pia, ndio ituende kwa haraka, alafu ili nipasa tuweze kubarikiwa. Na tuombe hii mafuta Bwana ametupatia na kutubariki naye kama ishara ya baraka zake ambazo anatumiminia. Lord our God, we thank you for the gift of oil. That Heavenly Father, you've given it to us as symbol of your blessing. That you have given it to us as a sign that we use it to anoint, to consecrate, to dedicate that which is pleasing and good in your sight for your use and for your blessing. We are grateful for this oil, and we now dedicate it, consecrating it to set it apart for holy use in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. So choir tutaendelea tu kuworship kwa wakituongoza, and then alafu mtakuja tu kwa altar mkipiga vile tunafanyaga, mkipiga magoti, and then alafu tuweze kubarikiwa. Yesu we onyendete ningurera
Yesu asifiwe. Praise the Lord. God is good and all the time. Good, and that is his nature. Wow. We are grateful to God for this blessing. Have you been blessed? Yes. And now we send you out in the power of the Holy Spirit to love and to serve the Lord in the power of Christ. Amen? Amen. Thank you for having us. We will declare the final benediction now, but do receive our gratitude and also your greetings. Nitazifikisha kwa Baba Askofu Mkuu na Baba Askofu Mturi pia na pia kwa jamii yangu. Na tuombe. Almighty and ever-living God, you created us, Lord God, in your own image. You loved us so much, and you gave us Christ Jesus to die on the cross for us, to forgive our sins, to redeem us, and to make us one with you. Thank you, Heavenly Father. Among the children of the world, you've loved us so much that you gave us that power to receive the Son of God, and now we are counted as your children. And we are grateful, Lord our God, for week by week, day by day, you have ordered our steps. You have blessed us in many ways. You've brought us safely to the end of another week. As we begin this new week, Lord, we pray for one another. May you, Lord our God, bless us in very special way. If there are some who have come in here with burden, struggles in their hearts, Lord, you know the deepest desires of every heart. I pray you meet them at their point of need. Lord, let them not leave without your blessing. May they leave here as we have prayed at the cross of Christ, all their problems, all their difficulties, all the devil's work. And Heavenly Father, may they go out in joy, in peace, and Heavenly Father, filled with that confidence that you will walk with them. Lord, we pray, heal our sick. May those who are struggling with health issues be remembered today and be healed in a very special way. Lord, our God, anoint and direct our ways also. Give us faith that works, so that we will live for you. Order our steps that these coming days, our businesses, our work, our families, our lives, our relationships, all will be under your control and blessed in you by the power of the Holy Spirit. Heavenly Father, we now commend these loved ones to you. May the Lord bless you and keep you. May the Lord look upon you favorably and be gracious to you. May the Lord turn his face towards you and give you peace. May the Lord order your steps and bless your going out and bless your coming in. May the Lord establish you in every good work and bless the labors of your hands. May the Lord protect you from every harm and give you good health. And now, may the peace of God, which passes all understanding, keep your hearts and minds in the knowledge and love of God and of our Lord Jesus Christ. And the blessing of God Almighty, Father, Son, and the Holy Spirit be with you and indeed with all your loved ones, now and forevermore. Amen. So tumemaliza, so msianangu ataka stand by pale, tutapigwa picha mbili ya PCC na kwaya. And alafu ili ndipasa tuweze kubarikiwa. Ando wa muthamaki inagai muhithie. Ando wa muthamaki